Barabara-ini ya Southern Bypass ni kwa ruhonge rwa kuramata barabara Kenya na ruhonge rwa Mititu KFS rukuhandaga miti unyitanĩri-inĩ na mũingĩ na ikundi ngũrani iria ikoragwo mũhari-inĩ wa mbere guoka ni guthaitĩra maria maturigicĩirie. Haraka utoe matunda intuia. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Kenya engineer wa Gikiro ni makoretwo makinyitanĩra na ruhonge rwa Mititu kuhanda miti makiria ni ũndũ wa utemangi wa miti ũrĩa ũcũngagĩrĩrio barabara igiako niguo gutigĩrĩra ni mathaitĩra maria maturigicĩirie. Have that duty to ensure that as we do the work we do, for us in Kenya, as we do our roads, we achieve sustainable development. Meaning that whatever kind of injury that the environment suffers, then we make steps not only to restore it, but to actually leave it even in a much better state than we found it. We extremely need to uphold this and plant trees to be able to stabilize whatever infrastructure is there. Ũndũ ũyũ ũkĩte ũrĩrĩ bũrũri wa Kenya wongereire gĩcunjĩ kĩa mũtitũ kĩrĩa gĩbataranagia kuuma gĩcunjĩ gĩa 3.9 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8.3 harĩ igana, na kwa uhandi wa mĩtĩ kũndũ gutiganite wongererekete kuuma gĩcunjĩ kĩa 7.7 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 12.3. Sababu ya hilo tu ikundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa International Tree Foundation kĩrĩa gĩkoretwo gĩkinyitanĩra na thirikari guoka ni kuongerera uhandi wa mĩtĩ gĩkenereire makinya maria bũrũri ũtacukĩtie harĩ kũgacĩrithia uhandi wa mĩtĩ. Effort iria andũ mamĩkĩte kuhanda mĩtĩ nĩ ya maciaro na nĩ ũndũ wa gũtũma andũ magĩe na ũhoro wa kũhĩa kuhanda mĩingĩ, na ta mĩaka 2-3 tũhandĩte mĩtĩ milioni 2.5 gatagati wa mĩaka 3. Koguo tukona effort icio na ni effort cia community tondũ ithuĩ tũhandaga mĩtĩ na communities. Bũrũri wa Kenya ũrĩ na muoroto wa kũhingia gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩrĩa gĩbataranagia guoka ni mĩtitũ gũkinyanĩria mwaka wa 2030. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.